Shaingia. Nini yangu ikoje? Change simu. Bari na ikoje mbona? Hiyo shida nilikuwa nayo kitambo. Kitu 2022. Okay. Nikaamua kuchange. Nikasaidika. Sasa uko sawa? Alafu nikaamua kunywa nayo chai. Lakini tumetengenezesha sasa. Bado inafanya. Sasa imerudi brand new. Nyingine mwecheche. Imerudi ikiwa sawa kabisa. How are you doing? I'm well. Uko sawa? Kabisa. Good to see you. Same here. How have you been? I've been well. Nashukuru Mungu. Na wewe umekuaje? Mimi nimekuwa sawa. Nashukuru Maulana. Perfect. Tubebi tumekuaje? Tuko sawa. Tunaendelea vizuri. Nashukuru Mungu sababu ametupeleka vizuri. And we believe within no time. Riu turaragia riu turaria horo wa mieri 6. Mimi nakwambia gukuruma. Kila kitu kwa kama ni mwaka. No gukuria ndie na uru. Turega. Mibango yaku ni ndimio wega riu. Mibango ya mundu na Ngai ndihana-ini. Ndenda riria ngoka makahingurira murango. Ndenda kura diaper XL na ero. Extra large. Ndenda ngoka makanjira welcome. Ito riri. Ingine mwecheche ndio hiyo. Hii hata yongoi kwa chai. Hiyo ni popote pale. Ni wao ndio hao. Hapo kwa ndio post. Terera kirio ya usikilize kodi. Sana kasuta kidogo inahang. Lazima ndio ongea ndio tukana kule. Kwa tiyeti hani. Inekire. Yaani ego amaita mjio kila mundu. Takugura gari. Okay, una hope tu isiaribikia hapo before atoke kwa hiyo ya kudigegora. Onoge asa ni kogi. Ona aruri mio athio keranga ine thank you. Aruri ma sawa turahoya Ngai ndekae kuhora. Tondu ngetice hore. Afu no mehe ngari ungigura ukiragia majirani. Ukidienda kugeria yaku ni ukiragia majirani. No ya mona oge paki moiga huyu. Kayo teithero cini karuruma. Yene to majirani mokire mathiwira tene. Wewe ndio sabia gari yako wangu. I love that car. Ya nyuma tene mwetu ya hayo tota Ngai. Tegakera ndatha maburo thieno. Wewe ndio asabia gari hiyo by the way. Asa kendo mamenya. Asa. In fact. Bale ni amwa kuriku. No, mo to akimenya mauma ni getha riri in case getha muguri gakode cua ngamwira. Ni tarakie dia urenda kwetha muguri niki. Ndio ni urendia. No ngoro-ini ni uramenya ingiona muguri. He mbeca utangitiga. Ingiona muguri he mbeca utangirekia. Iyo ngari ikire sawa Faruthi ndio ndona thina wayo. Ndio ndiga ndire sawa. Mundu akimiona. Eza apio by the mundu akimiona. Nona na githio gona barabara. Kwaje ukimetwarithia. Ndio ndire metwarithitie. Wa migira toto ndo. Ndio metia hando ndimonaga esa. No ndathire kuhingura haha mbere ngirigo niki iratoga thiini. Hapo ngari cia tubia ni bandi. Kaigo kirie ngari ene. Afu we ndathi kunywa maguta. Ya hingurwo bonnet ndatungwo ni ndogo. Ngarigo Ngai. Nikamakire. Alafu ngiuria mundu ucio tiu ndogo ngikwera imaku. Ikijeno ngahandu ina rikiji igatatira handu hahiu. Ngicokeria Ngai ngatho. No akigure sawa. Ni agutwarire. No acokire we sawa. Ngari rabuta ndikwaria muno no ndogo ni ahahurire.
hope nĩ yathirire. Rĩu ĩ sawa kabisa. No rĩu wangenirio ũkĩnjĩra mũrataguo rĩ, onaga andũ aya makoragwo betũrũ-inĩ makiuga atĩ marore atĩ iko sawa hapa mbele atĩ usiguze inakuanga sawa. Akahoera kanjĩra naona na jagi ya maji wanataka kuweka gari yangu maji. Yacokire gwĩka ngari ĩyo. Mũndũ athiĩ kũgũra ngari njerũ piũ. Athiĩ betũrũ-inĩ arorio tuangalie mbele hapana atĩ mũndũ na jagi ya maĩ maenda gũthũkia ngari yakwa. Yacokire gwĩka atĩa? Rĩu nĩ alijua. No nĩgetha amenye yekire atĩa? Nĩndamwĩrire nĩ kawaida mũndũ athiĩ betũrũ-inĩ no hope ndiamũcamũkĩire. Aca ndiamũcamũkĩire. Nĩ na bahati mũno. Ora ngari ya mũtumia camũkĩte barabara. No reke tuge no ngatumia Gen Z. Kũrĩa atumia mwaki. No ithuĩ tuoe atĩa woya ngari bora nĩ ĩrarurumana nĩ ĩrathiĩ forward ever backwards never. Nĩ ya juzi rĩu ya inyui. Kũrĩa atumia warika rĩrĩa Viki haha na ateri. Acio nĩ ũgũkora rungu agĩcenjia kũgũrũ. We no cenjie kũgũrũ. Ona ndiũĩ gũcenjia kũgũrũ. Wana rika rĩrĩa ũthiĩ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ yaruruma twende sana. Yarega kũruruma ũkamenya ngari ĩno ĩna thĩna. O andũ kwamba kũmenya kana nĩ maguta kana nĩkĩ no yarega kũruruma ũkamenya ĩna thĩna. Kwanza yanjĩra check engine naona tu ni kama tumaua tuko hapo kwa dashboard. Ura gabica ũkamĩikia rĩrĩ ChatGPT ekwĩre ati explain to me. Nishaifanya hivyo. ChatGPT ndekeriga goi. Kako haja wrong. Wewe nishaifanya hivyo. Ai, ndimone ndio nĩ ngari na gũkũnja. Ngai no mwega. Otherwise week yakwa ĩkoretwo ĩ njega. I thank God. Na njokerie ngatho mũno makĩria. By the way last week nĩ twarĩ haha. Yes. Na nĩ tukwenda gũco. Kwani mlikuwa serious by the way? Aki. Yani mlikuwa that serious? Mpaka God's own. Na kwaja nĩ njũĩ ndarĩ gũkũ thaa ici. Atwĩrorera. God's own atwĩre igĩra live iria twĩna reverend. Ndarĩ oka live yakwa. Na God's own na nĩ mane God's own. Na nĩtuĩkĩte radio owner. Pal Naivasha. Yani mlikuwa serious hivyo? Imagine. Mũndũ wothe oigire nĩ ekũgũra last time hana aragũrire. Thank you. Matongoretio nĩ God's own. Yes. Na ndio athire kuna nĩngũmwĩrĩte tũingĩre live ingĩre. Mũtũmĩre karingi. Koguo tũrĩ andũ akenu mũno tũtireciiragia mwĩ serious. Twaciragia nĩ jokes. No tarĩu ngũria rĩ ũngĩaga kũgũra Naivasha ũgũre kũkũngĩ. Nĩ kũkũngĩ ũngĩgũra. Andũ a Ngai. Rĩu rĩ. Niĩ na maũndũ maingĩ ũmũthĩ Terry Nyakanyaka kina Regina na arĩa angĩ othe me gũkũ kina Viki. Wa mbere ndĩmũkaribishe gũkũ na ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũkorwo mũtũgimo witũ support. Na Regina David tondũ nĩ njũĩ ũraingĩra gũkũ. Yurire nĩ tu. Nĩ ũgũbatara kũingĩra kũndũ gũkũ. Angĩkorwo nĩ God's own ũraingĩrire. Thank you. Na atwaranaga na ithuĩ kũrĩa twathiĩ ndekwaria. In fact today realize aturaga silent listener no last week nĩguo choosire kwaria. Na aragũra. Bathe ndoigaga ndaingĩraga kumbe nĩ ingĩraga nĩ kwaria taragia. Rĩu last week rĩ ngĩmuona ũguo araingĩra na aroya. Amongst andũ angĩ gũkũ magĩkoretwo magĩkĩingĩra andũ ta Catherine new buyers thĩinĩ wa wiki ĩyo na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. So God's own asante sana ũtongorete kikosi kĩrĩa gĩothe kĩroire wiki ĩyo. May God bless you so much. Na tũkĩaria ũhoro wa Naivasha andũ a Ngai iria rĩrĩa rĩrĩa harĩa Mount Longonot area barabara kuma haha nĩ kilomita 1 gũthiĩ Rami-inĩ. Nĩ ũrona ngari harĩa ingĩhĩtũka. Unaziona vizuri? Very good. Kuma haha gũthiĩ Naivasha town ndagĩka 12. Ushafika. Buroti nĩ 50 by 100 in size. Taito ciĩho na taito nĩ tayari. What else do you want? Jirani nĩ aya ũyũ wa mbere haha ũyũ wa kerĩ haha aya angĩ after mĩgũnda ĩno harĩa mbere. What else do you want? Na ndĩrakũria gũkũ no wake getaway wake holiday home wake mũciĩ wa retire wake mũciĩ wa gũikara ũke ũrĩme ũige mbũri ta ici ciĩ haha ici na mũndũ ũyũ ũrarĩithia haha. Ndiũĩ wega hasa nĩkĩ kĩratũma mũndũ ta Regina take time kwamba gwĩciria kana nĩ akuoya gũkũ na tũtirendia goro. By the way ta mahetho marĩa tũrendia gũkũ ukĩrĩha na mĩeri 3 yes ni 670. Ukĩrĩha na payment plan that is 6 months. Nĩ tũrongereire yes to
Ukiriha na 6 months ni 700. Tutware kahora no watuhanyukia. Aya. Ukiriha na 6 months yetagwo installment no kiriha ni cash. Yes. Aya tariri kahora. Ukiriha na 6 months, ukiriha 710. That is installment. Ukiriha na 3 months, that is cash payment, ni 670. Na deposit ni girigana rimwe. Wariha girigana rimwe, tuguthondekera agreement and wiseme ile payment plan uko comfortable nayo. Yes. Very good. Mundu wa cash arariha mieri 3. Yes. Neguo? Yes. Mieri ino 3 mundu wa cash ira deposit ya biashigana 100,000. And then the balance to divide na 3 months. Okay. Yes. Mundu unake ariha mieri 3 deposit yake no girigana? Deposit yake no girigana. The balance we divide by 6 months. Okay. Iko ka around kitu 100 and something up. All right. Mundu tisi ni size iriko? Exactly 50 by 100. Na hivyo iko na client dirokete nake last week na roka na measurements. Ateroka na measurements? Yes, za kupima. Dirokere na client aroka na measurements ya guthima kama machine karia tape measure. Okay, aroka na tape measure. Yes, ka tape measure by the way. Na ya measurements. Yes, aonekana ni 100 ni 50 by 100. Na rakora nogo. In fact they are slightly big. Okay. Yes. Tondu ithu tutiendaga kona gaturumo. Nigutigirira nyamu ciothe ci sawa. Thogora uyu wa 710 installment na 670 cash ri. Ne inclusive of title deed? Yes, it is inclusive of title deed. Wale habia isioi, hakuna pesa ingine tutakuitisha. When you umalize, utupe 60 working days, tukuhe title yaku. Yes. Mundu no areho title ne? Any day, any time. Ono gituhurira made ugeni ndonekana umuthi nitukukurehe. Umothe ni Wednesday to site. Na jorie mundu ari habia cigana gethoke kuona mugunda? It's free of charge. Free, hatulipishi anything. Yes. Title ikaraga how long? 60 working days. All right. Yes. Very good. Andu agai niki kiegana Naivasha ungitariria mundu igwe fiu I need Naivasha more than anything else. One thing about Naivasha, mimi napenda Naivasha. Unasikia ka breeze? Yes. It's a place where unaweza potea from Nairobi. Ukipata na stress zako za Nairobi unapotea huko, unakuja unajificha kidogo. By the time unarudi nyumbani you are good. Secondly, ni place ila develop haraka. Okay. It's a growing place. Si kama kwingine unaweza nunua unapata ni wagora mugundo ucio no gutira grow haraka. For Naivasha, it's a place where unaweza nunua shamba na uigithi ununue na ukuje udevelop immediately. Okay. Thirdly, ni place unaweza fanya farming. Like it's a place where unaweza kuja huku ufanya mambo zako, uweke tungombe twako, tumbuzi na zianze kukupatia pesa. All right. Yes. Very good. Andu agaire keide mwire. Ndina mbari citu nyingi muno cie Naivasha. Nginya kuria waiguaga andu maraigatwo ne mai. Gwetagwo gwetu kihoto. Kihoto. Nginya ku ndima ya ndu ikaraga kuo. No ni ignorance. Meragwo moime makoiga guku ni gwitu. No makiumaga mbura yoka arafu mbura yathira magacoka. Riu koguo the ni njui. Ni njui Kayole, ni njui Kihoto, ni njui Mirera, ni njui kundu gwitagwo riri Karagita. Ni njui Naivasha kundu gwitagwo Nyamathi. Ni njui Naivasha kundu gwitagwo tikithingiri gwitagwo something thingiri some kakiritwa. Taguo Mwishirengiri. Mwishirengiri. Ni wajanzi Mwishirengiri. Nwanyita koguo othe ni njui. Koguo ri na ni njui ni wakiona tau twacethia tugucomoka haria tukuriaga twacemania na tata witu hau no acio no imite kuria nyumite gicagi no igua aragweta nginya guka witu. In fact ni sister ya Sifu witu to Sifu witu ni mundu wa family. Family witu ni nginya tukwana tukire na Sifu. Ikataro mazira ima family yothe. Tuhurite itura occasion ya kuhingima. Mukirora mia mundu. Tukona thirika haba sikinya Sifu kwari witu. Nigetha gitwaragiririe
Riu ri no igwa mai antiga bukire umwe. Yes. Na actually ni ndamubukira tha ici. Yes. Ngwicini yo ndikio kindu kiria kiambere ndamba kurora ndoka. Koguo my aunt already ni agwira buroti. No cio ndikara guku. Acio ndiroiga maikara guku ri ni andu tofauti no cio. Ucio twacemania handu. Oguo ria mundu acemanagia na mundu. Ndakimuria na endagia nguo cia ciana kuria Kamukunji. Etaga Goshen Baby Shop. Okay. Ugithika Kamukunji wethe Goshen Baby Shop. Yeah. Support familia. Support familia. Yeah. Na ni atuika customer wa guku. Tuna ni ndio gote matha. Abia kuje horo wa Baby Shop na ndamwa thina hana Naivasha. Kwedia muda. Ajure ni bega ciga ndamwa ni 670 cash uri hana mieri 3. Ajure installment 710 mieri 6. Ajure na riu ngenda kwambia ribatie kuigirira taki. Igana. Ndamwira nduigirira igana. Utari kuria mari egure akiingira ku aingira guko. Koguo asante sana na jokie ngatho nyingi muno makiria ni ari othe magurite guko. We really appreciate. Tutitekaga undu ucio for granted. Matongoretio ni andu ta Teresia wamejoin. Na Teresia ni mushabiki witu munene haha. Aya. Wangui Ndung'urecho mwina Jeni Jaja. Mukimenye ni kigiki. You know, we are talking of 12 minutes from Naivasha town. Yeah. Uigiririe barabara eno ya Kianda, eno ya Old Naivasha Road. Maita maige ikoro ithiete mai mahiu, koguo ni gwetanagio na mai mahiu. Kuma Naivasha town guka hani ndagika 12. Kuingira kuma Harami-ini ria guka haha ni kilomita 1. Koguo ni urona bara. We haha ni urona iria wega Lake Naivasha riria. Lake Naivasha in fact kuma ha guthii hare Lake Naivasha. Nakaka walking distance. Ogira we haha no ciri by the walking distance. Kana tuthie. Na ndeci hari na barabara ikiri na barabara ria gerete mikawa-ini no minene ikiririo gatagati ka haha na hari iria riri igathii uguo igathiururuka uguo. Nitwanyitana Mount Longonot ni handu ona ngweci haha no tuthie maguru. No tuthie hike. In fact haha no gutuika ni tutitwa batete. Na iko mona tarithi producer ta monie kirima. Monie kirima giki. Kirio ka distance no arora ni uguthi maguru. Ngirora wega riu. Nova. Ugo ta na ihenya ni uguthie maguru. That is Mount Longonot. Koguo twi ha twika breeze ni kega tuhorerete wega bila pressure. Wangui Ndung'urecho ugeithike na ugeithire marata wako itagwo Jane Jaja ni ndamuona. Ugeithirie Gladys Maina ako huku. Samuel Wamboi ametujoin. Asante sana. Na ndoa ya bura tici guthira o magitwiruragira. You know the funny thing with Naivasha, people love Naivasha because of one thing. Muthuri urani maburi haha na producer ni gutuonia mburi ici. Tamuria be aritharithia guku gwitu kamwira tumuingatite. Tono ni turairiga guku. Ambe aritharithia kamwira tuirigite. Uke urithie mburi ruta ruru rwa mburi uirige ta mundu uria hau mbere hena mundu uirigite wega. Uke urithie mburi ta ici guku. Guku ni ukurima neighbor witu ahandite nyanya, ti nyanya itunguru. Akahanda spinach, akahanda matharu na indo ingi. Guku ni gukora beetroot, ni gukoraga nyanya, ni gukoraga cabbage, indo icio thenda kugwetera and so forth and so on. Number 2, guku no wake Getaway Resort. No niki? This is Mount Longonot, sindio? Yes. Andu maroka hiki guku ri. What if you do a Getaway here resort? By the What do you think? Nijo ndureciretie uguo. It took me time gwiciria. Andu maroka hiki guku Mount Longonot. No mafatare mukawa haha mwega. Ucoke wikire signboard hari ya bara. My friend, they will come. 100%. They will come. So, no wega ukimera atiriri, tutirendio twendie. Turendia kindu mundu angigura. Kabisa. Na aria maingirite haha nduta God's own to ni God's own ni tukumure nginya guku. Na muri athi majira woi mundu anga ndegethi. Arutire wira njirage Busia ngadina ku no ni tugutigiria ni aranga guku God's own. Na nona God's own na kiuma githi. One ciri kugerera haha tukumukirini. Ona tuteguka ekwirehe nginya haha. Ona no kumura. Ona direction no kumura. How Oasis school. Aezi potea. Kuko ni guka gwaka muci waku wa guikara. You are free to do so. Aikoni nda guka wake kimuci kiega gia gicagi. Uige mburi. No he mutumia ngwira ndiroragira online. Ndi ndakuonirie. Mutumia wira wake ni kuruga mena muthuri. Andu ingi ni mamui. Etagwo na ndinda ngirige no ni ritwa riu.
kengwirete gwa tamaheage namba cia thimu ii nigetha mundu kwenda gutwariria ri no atwaririe na 0798008008 0798008008 iyo ni yakwa kana 0710550894 mutumia ucio tagwa atiriri Country Life Vlog no riu nyamo yake itagwo Candy Hayati na nigwenda mumucarie tuima haha wirorere mutumi nginya okeriririe migunda ino ya guku gicagi. Imagine matura aku na muthuri wake ukona megithaka-ini makiuna ngo magithie kurima na irio ciothe arutaga mugunda. Do you know akoro he mutumia oni adimayaga ndimwire andu a Ngai na nikio ni nyendete migunda ino ya gicagi. Ngako he mutumia oni adimaya na mutumia uyu. Go and watch her clips. Nginya nguku nginya kigutie kindu atarimite everything na ugeberi kurora Candy Hayati ndogatiga kumwirorera. It's so addictive. Gutake irio atangiruga. Guy. Gutire irio atangiruga. Nginya sa mai maria marugagwo na tuhua twiho. Tugathio gatua tuhua tu ugekira mai-ini ga hibiscus ya ngando. Zote anapika. Uyu nginya nguku ara na thinja nginya mburi nginya nguku uyu. Ahi. Uyu. Na ne agiuga ne kuhihia nguku akumihihirio hau. Uyu. Kendia gucamithia ni uguthie kwirorera. Kabisa. Andu a Ngai riu haha ndiharoraga ngona tari hau cucu ekaga ati arugagira tondu ni guka wiriga mugunda waku wega urime haha na ni ngwa encourage andu ungihota kuya cia 2 kana 4 please do so 2 kana 4 igirire handa irio handa kirio renda kimwe ri iga mburi ta ici kiu kingiaka iga nguku kiu kingiaka kabisa na tu ni nyendete gicagi andu a Ngai ni nyendete gicagi muno tu ni nyendete kurima matunda ni nyendete kurima ng'ombe mburi na nguku na ni kundu raikaro darora I want you to see muthuri na kiumagaraga na kagui ukuona tunyau agathio akagarani ya mai agathia gaitiriria ni maigite miatu aiya ne nguku bata mucinga sikwanja ni kienyeji rora kini kigui wa rora aya ni indo ici ciothe ici ni ndu ni biriganya kana biriganya nyanya ciothe arutaga mugunda nginya waru ucuke unjire atiriri nyinyi mumefura kuko Nairobi tewe ni Bontao so what tariu tha ici uguo maguta marongererwo ri who cares whether you are Bontao or you are Bonucago we are all the same na tundu ni njui he muthenya ngarehwo mwambo wa murimi. Let me tell you, life is good out here. Andu mona gutinda hu Nairobi mwandike no na gukunja mbeca iria andu marathondeka na mburi ici mwene mburi cia thukuma mbeca cigana ni mbia haya gioke wige ng'ombe cia iria haha abatagiri mayanko ari magairia etagwo Jawa Dimax kuria kundu witagwo Murungaru andu ingi ni mamuitwo ni ari nginya turori ni ari Gacau farm uthio gakore na ng'ombe 36 iria Jao 60 kindu ni wetagwo Jao na mugunda wake utura greens cia mithemba yothe haya maima ng'ombe ri ni mwarathondeka itagwo ndu ile biogas ni arahuthira nyumba we I mean tell you out here ni Nairobi na matown zimeharibu watu tusitamani white collar jobs sana atiriri I will be a good example ya andu aria mangihota gusurvive gicagi Nairobi goka ngamugeithia thiko 2 ngacoka ngora ai anyway riu ri tuthire ndeto njigithio tukumahe ni ndeto ciakwa ngukinyia hau wa kuigua ni igue wa kugura agure wa kuigithia igithie tondu rucio rwe guku macinani kabisa. Naivasha is one of the growing na tareke inde mwire ni guka Naivasha ni hakuhe muno and ngwiri atiriri tugiuka ni nyona Naivasha yakuhe what if ndika andu ni maramenya barabara ino ya Naikuru ni irakwo twaheo duo college irakwo tondu na gutire ga section gatarakwo ga barabara iyo zote ziko yatuo duo college no na nyumo ragura haha gweciria muri twika motivated ni bara ndakinya Vasha ndathio haha Naivasha goko gathie iria-ini ukorura ugathiururuka guko na gweto site tuingi muno guko twakurura goko gathie Hell's Gate ugathie Mount Longonot hike ukaguthuka manya barabara irathi nginya Naikuru nginya Mau Summit duo college koguo ugathie Menengai Crater ukaguthuka koguo ugathie Lake Nakuru. It will be a great getaway. Riu ri kazi kwenu
Teresia uyu murona haha ni mumemba guku. Ni mumemba. Teresia ni mumemba. Godzo ni mumemba, Catherine ndiramuona ni mumemba. Hena Jacqueline nake ni mumemba ndiramuona guku ndikuri athire. Mundu gutore Regina David no ratuika mumemba. Mwina wa Ngoindo Ngorecho no nginya mutuike amemba kia hinya riu. Mundu gwitwa Samuel no nginya tuike mumemba no geithike. Mundu gwitwa Jenja Jendra kwenda wi mumemba guku. Vicky igira tuika mumemba guku. Tigoro turari horo wa 670 cash mieri 3 710 6 months installment 6 months deposit girigana rimwe. Oi namba cia thimu ni ndekie ikuongerera kiugo kingi. How much? Jenja Jendra ko ndakwira na deposit ni girigana rimwe na kungihotekeka ndukoe buroti imwe and thank me later. Na ndiakwira gutone ndirendia ndirakwira ugu ni haria mugunda uyu uri na tondu ndirahiukirwo rimwe nginya ni ndirarehe customers ndirathiga hiukirwo ngarehe customers ndumira mapu site ni ona nditinda ngimwira tondu he kindu nawe wona ukona atiriri ugeka mathabu maku wega ukona makai no guthaka mathaka riu koguo Jenja Jaribete kama mathabu maku wega deposit ni ngirigana twinyirire kuu kungi utigire Ngai agubangage ukahora anza na hicho kidogo uko nacho. Namba ya thimu 0798008008 0710 kana 0710 55 08 94. Iyo niyo namba ya CEO. Inbox thaa ici tugikiria mafu nigetha wigwatire handu uyuka ukanjira barothi na wandeithirie na thake ndi mwire andu a Ngai mwanagura na Ivasha no mutire mwagura handu ta haha. You come and tell me kana ni uri wagura handu ta haha na wanagura na Ivasha alafu utaniambia sawa sawa. Ndiye kiugo na kimwe nguongerera Jenjaja Ngoindo Ngorecho Regina Teresia kazi kwenu tucemanie inbox uriki horo cia koro ejere cio na wetekio wekelea deposit ku kungereke Ngai agutware tondu na iria ciothe wanagura Ngai ni wa gutindikaga. Gladys Ngai ni wa gutindikaga. Kazi kwako. Bye bye. God bless you.